Ũhoro wa gĩkundi kĩa ahoi toro 90 kũnyitĩkana itũra-inĩ rĩa Kulan makuĩte mĩtĩ ĩrĩa maratemete merekeirie kambĩ-inĩ yao ya Daadab nĩguo ũtũmĩte atongoria gũkũ Garissa matongoretio nĩ gavana na Fifth Jama gwĩkinyia gũkũ gwĩkĩra ũira wa wanangi mũnene wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũtigĩtwo na thutha. Wanaume 96 ambaye tumeweka wakorokoroni na gari ya punda pia tumeconfiscate na tumearrest. Hizi vyombo unaona hapa ni zingine za kujenga, za building materials, na zingine ambaye ni ya kuwasha naye moto kwa jikoni. Nĩciĩko atongoria aya marauga ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda, no rĩu harĩa gũkinyĩte ndeto ici nĩ iregete mĩtheko, kuona rĩu mahũkĩire nginyagia mĩtĩ ya mĩgaa, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati wa gũtua gĩcigo gĩkĩ kĩa Daadab werũ. Used to cut any tree before and that they used to make charcoal so they can sell, but right now they have done away and they completely finished the other trees. Now they have come to acacia, particularly the acacia tree, which is so dear to us, which is, you know, a tree of identity for us, is being eliminated in a very, very unfortunate, serious way. We want to call on all other interested parties to make sure that there's an alternative to wood fuel for the refugees. We will not also accept any more cutting of trees. Hamwe na gũtema mĩtĩ, ahoi toro aya no makoretwo makĩguĩmana kũrĩa nyamũ cia gĩthaka, ciĩko iria atongoria aya marauga matingĩkirĩrĩria rĩngĩ kuona igĩthiĩ na mbere. The refugees are cutting our trees because they use them for firewood and for shelter construction. The refugees are also killing our wildlife, particularly the giraffes, because they are not given enough protein, or rather they are not given any kind of meat. Rĩrĩ ndereti ya ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie ĩrĩ igũrũ, atongoria marenda thirikari na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri rungu rwa rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na ahoi toro UNHCR kuoya ikinya rĩa naihenya kũng'ethanĩra na ũhoro ũyũ. The whole world is now grappling with climate change. And now we cannot accept in our own backyard that we have a desert in the shortest possible time. We are not going to allow any more cutting of our trees by refugees. And in fact, we will even go more than that. We are going to detain the refugees so the world can also know the misery we are facing. In fact, we sometimes are even suffering more than the refugees themselves. Mateta mao nĩ mamũkĩrĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambĩ ĩno ya ahoi toro ya Daadab akĩranĩra kuoya makinya ma gũtigĩrĩra ahoi toro aya matirakĩra mĩhaka ya kambĩ ĩno na gũthiĩ na nja. I can take steps to ensure that we curtail the freedom of movement of the refugees into areas where they can cause such damage. Yeah, and of course I will appeal to the police and other security organs to assist in this, also the host community. Hamwe na ũguo abitha ũyũ no eranĩire kwaranĩria na ahoi toro aya igũrũ rĩa wanangi wao wa marĩa matũrigicĩirie na oho akinyie mateta maya kũrĩ rũhonge rwa UNHCR. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.